No mathaa manini mbere ya mbunge cimanĩtie ũthiũ kwa ũthiũ na mendekithia ma President Kenyatta magwĩkĩra kĩrore watho wa kũgũithia igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 nginyagia 8. Mbere ya gĩikaro gĩkĩ kĩa hinahi ambunge ya mĩaho ya Jubilee na NASA magĩtanywo kũgĩa na cikaro mwanya mwanya rũcinĩ rwa rũcio, Jubilee ĩgĩtanywo kũgomana thingira-inĩ wa iregi. No na cikaro ici itithaganĩtio riboti makĩria ma ambunge 240 harĩ 349 nĩmerĩkanĩte kũregana na mendekithia maya ona mbere ya mbunge ĩgomanĩte. Mũmbunge wa Kimilili Didmus Barasa augĩte ndagekinyia thingira-inĩ wa iregi gĩikaro-inĩ na President Kenyatta na gũtuĩka we nĩ wa Jubilee. To me, I think I will look at my diary on what I'll be doing, because if I'll be busy, I will not go to State House tomorrow for that meeting, because I have made my intention clear. I don't want to waste taxpayers' money for going to State House to drink tea, eat mandazi. If I'm clear that I'm not going to support the president's memorandum. So we would want 80%. It was supposed to be 0. Not that the president has reduced it. He has actually increased it from 0 to 8%. Ngeithi cia President Kenyatta na Raila Odinga igĩtanywo gũthingithio ũkĩririkana mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi nĩaugĩte aruna ake a ODM matianĩrie ndereti ĩno akiuga Jubilee nĩĩremetwo kũhingia manifesto yao. Gũkũ nake mũtongoria wa arĩa anini Senate James Orengo onake akĩũria ambunge matianĩrie mendekithia maya. This tax measures, if implemented, is going to have a spiral effect. And it is not only bad for the ordinary Kenyan, it is also bad for manufacturers, because once you put taxation on petroleum products, it is going to affect production. Ambunge no marekwo ati mahota kwĩkĩra kamba mangĩhĩtũkia mendekithia maya marĩa mangĩkĩra igeca kĩgĩna kĩa CDF ona gũtuĩka mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale nĩareganĩte na riboti icio. Nchi ya Kenya iko na pesa nyingi sana. Hatuhitaji kwenda China ama kwenda kwa wazungu kuomba pesa, kwa sababu tunarudisha ukoloni na sisi wenyewe tunafanya kazi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima serikali yetu wajipange. No na gũkĩrĩ ũguo ambunge amwe a Jubilee nĩmaugĩte mena mwĩhoko itacukia rĩa president rĩorotereirie ũguni kũrĩ ũtonga wa bũrũri. No tumenyerere igoti rĩu ningĩ rĩtigagĩtuĩke rĩa kũhinyĩrĩria Wanjiku kana Waitherero mũno, na nĩkĩo president araugire atĩ handũ wa 16% rĩ tũke 8%, na ndarora ngona hauti horu mũno. Nĩnjũĩ mathĩna makĩrĩ okuo, no nginya tũgerie kũgĩa na balance ya maũndũ macio merĩ. Wanjiku ndakahinyĩrĩrio mũno, o kahinda kau rĩ tũheo barabara, tũheo maĩ na tũheo maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ũkĩragwo mwendia ũthaka ndacayaga. President Kenyatta atanyĩte kũhũra igeca ciringi bilioni 8 cia waki wa barabara iria ciakuirwo nĩ mũiyũro, ciringi bilioni 6.8 mbeca cia kũrehe ũigananu icigo-inĩ iria hatĩrĩrĩku, ciringi bilioni 5 iria igaĩirwo mĩtaratara ngũrani ya mbunge, ciringi milioni 1 mbeca cia gasi ya raithi na mũthia ciringi bilioni 2.6 cia mũbango wa ũtambia wa thitima na mũtaratara wa LAPSSET. Ambunge magĩtanywo gũikia kura wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Maitho mothe ma a Kenya mũthenya wa rũcio marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge rĩu gũkĩriga ambunge mangĩteneria ndereti ĩno president egũtacũkia ikinya rĩrĩkũ. Ngiribotera Kameme TV kuma gĩikaro kĩa mbunge, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.